kuona uria ndamathi eno ekorengwo hia ndumiriri ya President William Ruto oringi yoka ikuite ciiraniro kiondorita oringi agitega na kamba kana na mutego wake Akenya magieterera kuona kana hihi ni ikuhinga kana cigotigwo irio ciiraniro. Adina Kameme TV kuma kiharo kia Nyayo guku Nairobi, Rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi. Reke tuerere oro hau hegemaine na ciiraniro kuri na mubango wa gwaka barabara ya expressway barabara-inĩ ya kuma Nairobi guthie Thika niguo kunyihia muhatekano wa ngari uria ukoretwo barabara-inĩ yo. President William Ruto no heanite kiraniro giki guku akiheana ciiraniro ingi ciĩgiĩ tabarĩra ngũrani cia waki wa barabara guku bũrũri-inĩ. President akwaragia igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra Jamhuri kĩharo-inĩ kĩa Nyayo guku Nairobi. Ndumiriri ya President William Ruto hindi ya igongona ria mambura ma 62 ma Jamhuri ne hutirie maundu matiganite megie ukuria wa bururi. Peperusha bendera walio kwenye jukwaa. Na ciiraniro no ciuma ndumiriri-inĩ yo rita rĩrĩ akĩheo ũritũ waki wa mabarabara. Na imwe ya iria President eranĩire nĩ gwaka expressway barabara-inĩ ya kuma Nairobi guthie Thika nĩguo kũnina mũhatĩkano wa ngari. Na kuna msongamano mkubwa sana wa magari katika barabara yetu ya Thika Road. Ningependa pia kutangaza ya kwamba mwaka ujao vile tuko na expressway kutoka JKIA, pia tutajenga expressway kutoka Thika mpaka ifike hapa Museum Hill. Ndio wananchi wale wanateseka na mambo ya jam tuweze kuondoa jam ya sehemu hiyo. Hamwe na uguo, President augite ati kuri na mubango wa kwaramia barabara itiganite cia icigirira iria cithiũrũrũkĩirie Nairobi ta Ngong, Kiserian na Rongai kuria ona kuo gukoretwo na muhatikano munene wa ngari. Ningependa kutangaza ya kwamba mwaka ujao ile barabara kutoka Bomas of Kenya kwenda Rongai kwenda mpaka Kiserian na barabara kutoka Bomas of Kenya kwenda Karen kwenda pale Shade Hotel kuteremuka kwenda Ngong kwenda Bulbul na kwenda mpaka ifike kule Kiserian, tutaifanya iwe dual carriageway. Guku Nairobi ona kuo gutitigitwo na thutha mibango-inĩ ya thirikari. President Ruto akiuga ati kuri na kiheria barabara iria cirakwo werũ niguo kuhe riri tauni ya Nairobi. Tunajenga zile barabara ambazo zilikuwa zimekwama hapa Nairobi. Tumekubaliana ya kwamba hizo barabara tumerudisha contractors wote ambao walikuwa pale barabarani. Na sasa barabara zinaendelea kilomita 60 hapa Nairobi. Nayo barabara ya guthie nginya kiharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA kuma gũkũ tauni ya Nairobi ĩrĩa ĩkoragwo rungu rwa expressway. President augĩte atĩ nĩ gwĩkĩrwo rami werũ nĩguo kũhũthia mĩthiĩre. Kuanzia hii Disemba mukienda Krismasi tutajenga upya barabara kutoka kule JKIA kupitia hapa mpaka kule ABC na tuifanyie beautification. Ningĩ President nĩeranĩire atĩ kĩharo kĩa Nyayo nĩ gĩkũgitwo nakĩo kĩharo gĩa Talanta kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na gwakwo auga atĩ nĩ gĩgwĩtwo Raila Odinga Stadium. Kuanzia Januari hii Nyayo Stadium vile vile tutaweka canopy. Hii ni mara ya mwisho wananchi kuwa hapa wakipigwa na jua. Ciiranĩro ici cia President ciũkĩte rĩrĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio gũtanyĩtwo gũkorwo na mũcemanio wa ndudu ya minister nĩguo kũhetũkia kĩgĩna kĩa waki wa tabarĩra ngũrani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Akenya nĩ manyitanĩire gũkũngũĩra mũthĩ wa mwanya harĩ history ya bũrũri ũyũ Dithemba 12 bũrũri ũgĩkũngũĩra mĩaka 62 kuma rĩrĩa Kenya yegwatĩire wĩyathi. Igongona rĩa ũmũthĩ rĩgũkũngũagĩrwo na njĩra ya mwanya kuonania bata wa kwĩyatha. Mwago mama President akĩingĩra kĩharo-inĩ kĩa Nyayo ta ũrĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ Kĩhumo wa Maina. Dithemba ya 12 mwaka-inĩ wa 1963 nĩguo kĩhumo kĩa mambura ma mũthenya wa ũmũthĩ bũrũri ũgĩkũngũĩra na njĩra ya mwanya kuma rĩrĩa twetĩkĩrĩrio kwĩyatha wĩyathi ũrĩa tũtanengereirio na gathani.
igongona riri rikugemetio na njira ya mwanya kuma kwi mbirarũ cia bũrũri iria ikwigaĩte na ikundi mwanya mwanya kuonania ũhĩgĩrĩru wao kuma mbirarũ cia maĩ-inĩ, thĩ nyũmũ na nginya mbũtũ cia rĩera-inĩ. Karibisha rais kwa shangwe na vigelegele. Moja. Nambari 1. President William Ruto akiamũkĩrwo na njĩra ya mwanya nĩ maabitha a mbirarũ thutha wa gũthiũrũrũka kĩharo-inĩ kĩa Nyayo arĩ hamwe na mũnene wa mbirarũ Charles Kahariri. Hatarĩ kũrĩa marĩgu, President athũrima maabitha aya harĩa makwĩyarĩire na mũtaratara wa kĩmbirarũ, ikinya kwa ikinya, laini thutha wa ĩrĩa ĩngĩ. Maabitha aya magĩthoitha na njĩra ya mwanya kuma gĩkundi kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ na gwĩkĩra igongona rĩrĩ riri ũrĩa aingĩ makũrũmanagĩrĩra naguo ikinya gwa ikinya. Ikinya rĩngĩ rĩrĩa rĩtigire aingĩ mathamĩtie tũnua nĩ ndege cia bũrũri, ndege cia gũkua mbũtũ cia mbirarũ hamwe na cia gũkua matharaita. Akiweza kuinua pua la ndege hivi sasa na kuigeuza kwa umaridadi kwa haraka. Ndege ya mũthia ĩgĩtiga aingĩ magegearĩte kumana na ihenya rĩayo hamwe na mũgambo ũrĩa ĩtigire na thutha. Naomba tuweze kuyakaza macho yetu upande wa kulia ili tukaweze kumpata. Amefika kwa umaridadi kabisa. Ona President Daniel Sha kũria kaĩ tũrigicĩirio. Akiacha sauti nyuma. Sound of freedom. Makiri ma Kenya makĩhumba igongona rĩrĩ riri na njĩra nene, makĩrĩkĩre karĩa gũkũngũĩra rĩrĩa rĩgũtongoragio nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ hamwe na aini matiganĩte. Makĩhũthĩra igongona rĩa ũmũthĩ kũhinyĩrĩria Kenya kũhĩmbĩria ugendi hamwe na kũrũĩrĩra ũrũmwe wa bũrũri. Mkenya ni mtu ambaye anaweza angalia juu aseme hii jua ni ya mvua. Mkenya ni mtu ambaye anakuwa Nĩ mambura ma Jamu Holiday a Kenya makĩhũthĩra njĩra o ciothe kuonania bata wa kwĩyatha na bata wa kũrĩmĩra wĩyathi ũyũ na ũrĩa wegwatĩirwo na njĩra ya thakame. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Arĩa kwamba gũikĩrio ro hanini mwĩroreri wa Kameme TV tũgĩcokereria no tũgũthiĩ na mbere na mũtambũrũko ndũgathiĩ kũraya. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life.
Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kiro imwe urenderio 250 handu ha 300, 2 kg ukenderio 490 handu ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwene yaku mothe *811 *48#. Ngatho muno ni guikara mutambo-ini. Tuthie na mbere na mutamburuko. Family ciaria makuire hindi ya mirurungano ya Gen Z aria matigirwo na nguraro ni mathiete na mbere na guthingata kihoto kihanike, makimenereria honge imwe ta ruhonge rwa kunyabara mirutire ya wira ya borithi ni kugonderera hari guteithiriria gwetha kihoto thutha wa gukorwo na giikaro na gikundi kia kuroirira ihoto cia muingi Vocal Africa. Andu aya nimendekithitie kamite ya kuroirira ihoto cia muingi KNHCR yambike kana yumbe kamite ya mwanya iria ikumathingatira ihoto ciao. Dennis Wachira ni umwe wa aria miturire yao yagarurukire thutha wa kuhurwo rithathi hindi ya mirurungano ya Gen Z ari tauni-ini ya Nyahururu hindi ya mirurungano iyo na naginyanagia na riu ndaigana kuhomokira kihoto. So I was in Nyahururu, that is why I was shot, and then I was rushed to nikapelekwa Nyahururu Referral Hospital. By jioni nikaambiwa my leg ilikuwa critically, ilikuwa imeumizwa sana. Rugano no taruru kuri aria angi maguraririo hindi ya mirurungano ino. Family ciaria makwireire mirurungano ino magithie na mbere gukinyira kihoto. Wengine wamekatwa mguu, kuna wengine wako hospitali, kuna wengine wanatembea na risasi. So angalieni vile mlikuwa mnatafuta kura na mnafanya watoto wetu watoke kwa barabara. Saidieni hawa watoto. We will not rest. We will not be silent. And we will not stop demanding accountability for our children. Ndomereri-ini yao thutha wa gukorwo na gikaro na gikundi gia kurwirira ihoto cia muingi Vocal Africa, andu aya ni moritie ruhonge rwa KNHCR runyitanire na honge ingi niguo gutigirira kihoto ni giakinyanira. Tumeshukuru koti kitu ya kwanza kurudisha hii mswada yenye ilikuwa impelekwa kotini to KNHRC watusimamie, sababu tukiangalia kwa ile ukweli haikuwa na mwelekeo ile tulikuwa tunataka, lakini saizi tuko na imani. If government is serious about compensating the victims of the Gen Z's protest, they should facilitate KNCHR and provide all the necessary support. Amwe ao ni merekeirie marakaro mao kuri ruhonge rwa kunyabara mirutire wira ya borithi IPOA makiuga hatire itemi makinyukitie hadi kumateithia. Tunazika watoto wetu huku kando, tunazika watoto wetu, hakuna mahali wametusaidia. Tunazika mandugu zetu, tunazika masista zetu, tunazika makoli zetu, baba zetu, kaka zetu, ndugu wadogo wetu, hakuna mahali wametusaidia. Unazungushwa tu ukienda huku hivi huku. Hata hiyo ofisi ingewezekana ifungwe. Kamiti iria yehokeirwo gibarua gia gutangikira marihi maria mahutirio mirurungano-ini ino ni yambire kurugamio ni igoti thutha wa cira wa kuregana nayo kuhandwo. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege. Na Wakenya kuma kaunti-ini ciothe 47 ni manyitanĩire harĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa Jamhuri ritana rĩa thayũ
na kunyita mbaru thirikari rigeikio na njira nene tore turamenyithio thiini wa riboti ino. Kenya kuma kaunti itiganite manyitanĩire gũkũngũĩra mũthĩ wa Jamhuri kaunti-inĩ ciao. Atongoria amwe na maabitha rũhonge rwa wathani wa matũra magĩtongoria igongona rĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Gavana Anne Waigũrũ, mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ na County Commissioner Hussein Alaso magĩikia rĩtana rĩa kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto. Number 1, hawa wakulima mchere wanauliza kusaidiwa, si ndio? Tafadhali wasaidie na tushikane mkono. I'm standing before you, the people of Kirinyaga County, with one confession, that the unity between the county government and the national government bears fruit. As we speak today, this big day, the 62nd birthday, I want to tell you our collaboration with Governor Waigũrũ and the county government has born the first KMTC in Kirinyaga Central. Waigũrũ akĩoya mweke ũyũ kũheana mwerekera wa ũteti wa gĩcigo gĩkĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, akiuga no nginya President William Ruto acoke itĩna rĩake rĩa wathani. Sisi tunasema hatutaki watu wa Mount Kenya turudi vile tulikuwa siku zile za Moi nje ya serikali miaka 24. Hata ingawa nilikuwa mdogo, mimi nimeangalia, nimeongea na watu, nikasikiza, nikasoma, nikaona sisi watu wa Mount Kenya tufaidike tukiwa ndani. Na sisi tutaongea na serikali. Sisi hatutaenda tu bure, pia tutaenda tuombe viti zetu, si ndio? Togeheo ite no modhore. Togea baterio hanini no modhore. Ati mseme hapana hamtaki. Tulifanya hiyo makosa siku moja ya kurudisha bendera. Mnakumbuka? Na netoe kunyireke. Kwa uneto gashoka. Na kuo kaunti-inĩ ya Kiambu mũingĩ ũkũgomanĩte mwena wa Ndarasha mwena wa Juja kũrĩa ateti matongoretio nĩ mũmbunge Alice Ng'ang'a mateteire thirikari kuma na wendia wa honge ciayo kũrĩ mũingĩ makĩoneka gũkũngũĩra waramia wa barabara ya Thika gũthiĩ Nairobi nĩguo kũnina mũthianĩro wa ngari ũrĩa ũkoretwo kuo. Wanasema ya kwamba serikali isiuze asset ambazo wako nazo ndio wasaidie wa Kenya. Mimi naambia rais, uza zote, leta tutengeneze mabarabara zetu, leta tutengeneze masoko zetu. Sisi tunahitaji hizo pesa. Tuache maneno ya Chang'aa, tuache maneno ya Muratina. Saa yote tunakimbizana na nyinyi kuelekea Thika kotini. We don't want that. Tunataka civilized community ambaye inazingatia sheria ya nchi na wause the right vitu ambayo imekuwa licensed na county government of Kiambu. Na kuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, County Commissioner Josephat Biwott nĩ atongorie mambura maya kĩharo-inĩ gĩa Kĩamĩirũ kũrĩa acakaĩte wongereku wa mĩtino ya mĩaki kũrĩa ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 andũ 12 nĩ makuĩte kumana na mĩtino 70 ya mwaki. Kuna mambo ya moto. Hata leo tumepoteza watoto wawili. Watoto wawili wameaga dunia kwa sababu ya nyumba yao ilichomeka. So tunataka tuangalie. Muliona watu wetu wa moto hapa mbele wakionyesha jinsi ya kuzima. Tumeleta kwa sababu ya mbona tuko na moto mingi sana Nyeri. Kwa mfano, mwezi 6 iliyopita tumekuwa na reported cases ya fire outbreaks. Zile manyumba imechomwa 70 houses. Na kati za hizo nyumba 70 tumepoteza watu 10 na tukiongeza na leo itakuwa watu 12. Hiyo sio nzuri. Nini inafanyika? Mbona inakuwa hivi? Na kuo kaunti-inĩ ya Mũmbatha mũingĩ nĩ wĩyumĩrie na njĩra nene gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ gũkũ magĩikia rĩtana rĩa kũnyitithio thing'a kwa bara ya ungumania ũrĩa maugĩte ũkoretwo ũgĩcokia bũrũri thutha. Na tunajua kwamba kuna wale watapeli pia wametapeli watu wengine, wanasema wako na BNB, wanadanganya watu, unabook online, unakuja unapata hakuna nyumba. Kuna wengine wamefanya hivyo, lakini watu wa DCI wanafuatilia na polisi kuhakikisha kwamba wale wamegongwa wanashikwa. Hatutaki watu kutuharibia biashara.
ihinda-inĩ o rĩu aikari aya makĩenda thirikari gũtuithania ndũgamano ihinda iraya ya mĩgũnda ĩrĩa ĩkoretwo ĩmagũmĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tugetigana na icio ciĩgĩmainie na mambura ma jamhuri, rĩu tũmũrĩke riboti cia mũthemba ũngĩ. Ona thengia wa mũtaratara wa CBE kuonekana ũkĩgũmĩrwo nĩ ihenga nyingĩ, arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio kĩa grade ya kenda nĩ monekanĩte gwĩka wega. Ona kũrĩ oro ũguo, mũtaratara ũyũ nĩ ũronekana gũtigĩrwo kana gũtũgĩrio, kuona arutwo marathũrimwo kumana na mathomo marĩa mohĩgĩrĩire mũgarũ na gĩthomo kĩa 844 kĩa hau gabere. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩrũgũya municipality kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo aciari na arutwo mekinyĩtie gũkũngũĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KJSEA. Ciana nĩ anxious kũmenya kũrĩa igwĩtwo, mathukuru marĩ gũpreso network different career path, mahote kwĩkĩrĩrwo cukuru iria maracagũrĩte na kũringana na performance ĩrĩa menayo. Mũrutani mũnene gũkũ aikĩtie rĩtana kũrĩ ministry ya gĩthomo gũkorwo na waragania harĩ mĩhang'o ya kuoya arutwo aya mathukuru-inĩ ma senior secondary. Ona mũrutwo ũrĩa wĩkĩte wega mũno thĩinĩ wa Kenya omĩte thĩinĩ wa thukuru wa Kĩrũgũya Municipality Boarding School in Kirinyaga. Koguo twacokeria Ngai ngatho, twacokeria aciari itũ ngatho to support na arutani nĩ kũruta wĩra na kĩo. Some challenges but we've made it, so my expectations the future is to continue the same path and eventually achieve the goals I have in my life. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Sky Limit mwena wa Kutus, gĩkeno no ta gĩkĩ, arutani magĩkũngũĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ kĩrĩa nĩkĩo kĩa mbere gũtabanio. And out of 57, 52 nĩ ma exceeded the expectation in all the running areas. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Lucy Munyi augĩte ona thengia wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩramagũmĩire, kuona kĩgeranio gĩkĩ nĩkĩo kĩa mbere, nĩ mahotete gũtongoria kaunti-inĩ ĩno na mwaka ũkĩte marĩ na mwĩhoko wa gwĩka wega makĩria. Nĩ tũratanyĩte gũkorwo tũgĩka wega tondũ nĩ tũrarutĩte wĩra mwega na ciana citũ, na arutani mararutĩte wĩra mwega, na nĩ tũkenete mũno nĩ aciari nĩ ũndũ wa gũtũ support. Na kuo mwena wa Naikuru thukuru-inĩ wa Roots Academy kũrarĩ na ndũhio nene, kuona arutwo nĩ marekĩte wega kĩgeranio-inĩ. Collins Oket, mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ, agĩtũgĩria maumĩrĩra ma arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio kĩa grade 9. Mtoto wangu ni Lamsi Kanari. I'm so happy. Yeah, I'm proud of him. Yeah. Surely ni mzuri kwa sababu everybody is on board. Hakuna mtu anawashwa nje. And it is giving us maono mapya ya maendeleo. 7.7, an average of 7.7, and I'm so happy. All thanks goes first to God. Gũkũ Nairobi kũrarĩ na ndũhio na gĩkeno thukuru-inĩ wa Kasarani Group of Schools thutha wa arutwo kwamũkĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩkĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ Irene Kamau na mũrutani mũnene Stephen Okuta makiuga makĩria ma arutwo 30 a thukuru ũyũ nĩ mekuona mweke wa kũingĩra thukuru cia gĩbũrũri. Tũkenda gũcokeria aciari aitũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka magatũhe ciana ciao, makehoka atĩ no tũhote kũmahe maumĩrĩra mega na kũmaharĩrĩria ciana ciao cikahota kuoya positions citigaine thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. We are taking over 30 to National School 1, that is C1, the traditional national schools. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna. Tũkĩmũrĩka ndeto ciĩgĩmainie na gĩthomo nĩ atĩ kũrĩ na dalili ya kũigana kuonania atĩ arutani aingĩ a mathukuru ma senior secondary matiharĩrĩirio kũigana nĩ thirikari wĩgiĩ mathomo ma grade ya 10. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro nĩ woheanĩte ũhoro ũyũ akiuga atĩ ndũmĩrĩri ya thirikari ĩkĩrekereria igeranio nĩ ĩronanirie ithenya rĩnene harĩ meharĩrĩria marĩa magathĩkĩtwo mweri-inĩ wa Januari.
Na akiaria igongona-inĩ rĩa arutwo kũhumbwo thũmbĩ mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, Ndindi augĩte atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ kũheana ndũmĩrĩri ĩtaratukania arutani anene makĩria wĩgiĩ mbeca iria cibatiĩ nĩ kũrekererio nĩ thirikari gũthiĩ mathukuru-inĩ thutha wa thirikari kuga atĩ ndĩbangĩte kũnyihia ciringi 22,000 iria cibatiĩ nĩ gũtũmwo harĩ o mũrutwo thĩinĩ wa thukuru. Ningĩ Ndindi nĩ orĩtie thirikari gũthingata arutwo a colleges mũbango-inĩ wa mbeca cia HELB, akiuga atĩ arutwo aya macokaga gũtungatĩra oro bũrũri. Ile mfumo mpya. I have been interacting with the principals in the constituency I represent Kiharu. Na naona ya kwamba mashule zetu they are not well briefed about what to do in January in terms of grade 9 who are going to grade 10. And I'm calling upon the government and the ministry ya elimu. You should be preparing on how quality should be enhanced so that elimu ile tuko mfumo mpya, the transition that is happening for the first time in January is seamless. Secondly, I also challenge the ministry and the government. They are sending contradictory communication to our principals, and especially of day secondary schools. On one circular, they are saying they want to cut capitation from 22,000 to 12,000. And I want to say here, as we graduate today, there is no leader who Kenyans can accept to draw back on the gains of the free basic education in Kenya. Mambo ya elimu bila malipo ambayo ililetwa na Mheshimiwa Mwai Kibaki, ambayo tunaona ministry na government wameshatumia principles kuonyesha ya kwamba wanataka kuongeza school fees ya day schools in January by 9,000 shillings 370. Nataka niwaeleze kama mbunge anasimamia wa Kenya in the National Assembly, we are not going to allow anyone to play around with free basic education in Kenya. Rauto beto ikiri oro regi oro hanini mwero wa Kameme TV ne turacokereria na riboti ingi ndugathengie mutambo. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩamu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na drama ona ciĩgamba nĩamu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya cioke. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ.
Nitwacokereria tuthie na mbere na mutamburuko. Patron wa kiama kia DCP guku Nairobi Irungu wa Nyakera ne ageire na giikaro na kana kia mwanya na ciana iria ciururaga mabarabara-ini guku Nairobi kuria amatugire na irio cia muthenya. Akiaria hindi ya igongona riu thukuru-ini wa Kiboro mwena wa Mathare guku Nairobi, Nyakera ugite ati ari na mutaratara ati angithurwo mutaratara ucio ni ugateithiriria ciana iria cikoragwo cikiurura mabarabara-ini guku Nairobi, toria twamenyithio thiini wa riboti ino. Nĩ igongona rĩa kũhũra njeki andũ arĩa morũraga barabara-inĩ kaunti-inĩ ya Nairobi rĩrĩa rĩtabanĩtio mwena wa Mathare, andũ makĩria maigana rĩmwe makĩamũkĩra irio hamwe na indo ingĩ cia kũmateithĩrĩria kĩmũtũrĩre kuma kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP gũkũ Nairobi Irungu wa Nyakera. Nyakera augĩte itanya rĩake nĩ kũnyitĩrĩra arĩa matehotete nginyagia merũgamie, kuna nĩ makoragwo marekereirio na hatirĩ mũndũ marũmbũyagia. So tutapanga medical camp, tulete dawa, tulete madaktari ili kila mtu aweze kuleta shida yake na aweze kuonwa na daktari. Ya pili ni hao watoto wenyu. Hao watoto wako na talents mzuri sana, si ndio? Simeona venye wana dance, mmeona venye wanaimba. Hii ni talent ama si talent? Si ni talent? Hawa wamenifurahisha. Lazima wazazi tuensure watoto wetu wote wameenda shule, si ndio? Kama iko ile pesa inahitajikanga kule shule, ile pesa ya kukula na hiyo ingine, tutaongea na Peter tuwapange kusikakuwa iko mtoto haendi shule. Irungu Nyakera no anĩrĩire mĩto yake ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana mwaka wa 2027 gũkũ Nairobi, akiuga nĩ agatigĩrĩra nĩ arĩra mĩtaratara mĩega ya kũrũmbũiya andũ arĩa maikaraga barabara-inĩ cia Nairobi. Hamwe na ũguo nĩ orĩtie Akenya kũhunjia thayũ o hamwe na ũrũmwe, gũkũ akĩmendithĩria mahinda mega ma mambura ma thigũkũ ya Christmas. Tuko na foundation ya Irungu Nyakera Foundation. Hapa hivi si kila mtu anajitafutia na anatafutia familia yake, si ndio? Hakuna mwenye ataikana kukua ati yeye anakuwa punished na serikali ya county na kanjo ati kwa sababu anatafutia familia yake, si ndio? Kwa hivyo mimi hiyo tarehe 20 Peter atapanga, pia sisi tutakuja kushikilia, si ndio? Na baada hapo in the new year iko maneno kadhaa penye tutapangana, kama hiyo donations ya manguo nimeshapanga. Iko nguo tutakuwa tunalete kupeana sana sana kwa watoto wetu na kina mama na vijana. Hizo nguo tutalete. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugwa. Rũhonge rwa ũrĩmi wa macani KTDA rugĩte ũrĩmi wa macani ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ, ũndũ ũmwe na thoko gũthũka, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arĩmi kwamũkĩra marĩhi ma thĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ rũhonge rũrũ rugĩte atĩ rũrĩ na mathirĩ ma ciringi birioni 26 iria ũtongoria waruo ugĩte nĩ ngombo kũrĩ matinga matiganĩte no ti hathara. Ũrĩmi wa macani bũrũri-inĩ ũkoragwo ũkĩguna arĩmi aingĩ, ũndũ ũmwe na kũrehera bũrũri mabilioni ma mbeca o mwaka kumana na wendia wa macani nja ya bũrũri. Ĩndĩ rũhonge rũrũ nĩ rũgũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ mwaka-inĩ ũyũ. Kũringana na arũgamĩrĩri a rũhonge rũrũ bũrũri-inĩ, nĩ moete makinya ma gũtigĩrĩra nĩ mahũrana na mathĩna maya. Nyagia rĩu KTDA nĩ ĩkoretwo na thĩna wa kũrĩa twendagia macani, tondũ thoko ĩmwe nĩ yahingirwo ĩtagwo Iran na ĩngĩ ĩkĩhingwo ĩtagwo Sudan. Na mwaka ũcio ũrathirire twarĩ na mathĩna maingĩ makoniĩ exchange rate, tondũ rĩmwe ndora mwaka ũcio yathirire nĩ twamĩonaga na ciringi 60, na mwaka ũcio ũrathirire ũguo tũraria mathabu maguo racokete thĩ ciringi 29, na koguo mbeca irarĩ nini. Arũgamĩrĩri a rũhonge rũrũ makiuga mathirĩ marĩa marĩ namo ti hathara, kuona nĩ ngombo ikombeirwo matinga ma macani. Mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA bũrũri-inĩ Chege Kĩrũndĩ akiuga na gũtuĩka nĩ gũkoretwo na moritũ, kũrĩ na mwĩhoko wa ũrĩmi wa macani kwagĩra mwaka ũkĩte, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũruna wa NGG Kagombe. Oho arũgamĩrĩri nĩ mareganĩte na njama ya kũrĩhaga arĩmi a macani kũhĩtũkĩra mũtambo wa DSS. Factory ciothe
irehagwo directly, yani mbeca ciendio macani itwaragwo account ya factory. Koguo kutwira ati ni mfango mweru, ucio mfango mweru, mfango ro wiho nduguthario renda guthario, na uria tuwi ni ati kuruta macani ni moko-ini ma mukuria mathie kwi mundu ungi akontrolage account utingitikira. Mundu uria weciririe uhoro wa DSS uhoro-ini wa macani ri ni mundu sincerely utarae na kuguukirwo kwa uria industry turuta wira. DSS na njira nguhi ndikiruta wira macani-ini tondu okay, sai no wendio Mombatha urenda kuga ati urihe mukuria namba TH028167 uria ri ni wadeha uwe ndarehete kilo cigana, wadeha uwe ndina thire wigana atia wa itinga, wadeha uwe cai urathitwo na ciringi cigana, wadeha uwe kurari na nguira. I mean, what do you know? Ukideha we urari hari, what are you saying? Rucio gacoka wahitukia mbeca he itinga undihe ri, rucio itinga rire mo kuruta wira ngatwara cai wakwa ku. So it's not practical. Gukirigu ni moriti arimi guthii na mbere na gwikira kio urimi-ini wao ona thengia rio inene riria rithiite na mbere na kuhatiriria magetha. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Mathiu Ndung'u wa Mbugua. Reke tuikirie ro ringi ro hanini murori wa Kameme TV no tugucokereria na riboti ingi ndugathie kuraya. Jamii Piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kilo imwe urenderio 250 handu ha 300, 2 kg ukenderio 490 handu ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Piwa Mwea Pishori Rice, where quality begins. Ngoro yakwa ni gukwambararia ikugocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ugituma nduike muira wa utonga waku. Ni thengio ni maria unjikagira ona nguhitiirie no uthiaga na mbere na kundathima na nikio ndoiga ngoro yakwa iguture thererukite igucokagiria ngatho ni maria unjikagira. Rugambi ruru rwa ngoro yakwa ruthondeketwo rutuike wira kuri andu aria marakuhurira riria marakuhurira magathikiriria mawiko maria Ngai agwikire. Kwigwatira Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wigwatira Skiza Tune ngoro yakwa tarwa thimũ-inĩ yaku umuthi ukeni aria othe marakuhurira thimu *811 *487 Tabarĩra ya kiumia gĩkĩ nĩ ya mwanya. Tũgũkorwo tũgĩgũtwara tour ya icera tũrĩkĩtie rĩa bus tour na masterclass series. Mweke aigithia maronire developments, kũheo motaro, kwaranĩria na developers maitho kwa maitho, kũmenyana na tũrathondeka arata erũ, na makĩria gũtaũkwo nũũ ũrabatara gũkũnyita guoko ũkĩgwatĩra wĩikaro. Eno ikabatia ngathi mwihoko wa kuhingia kwa iroto cia aingi. Angikorwo ndunahota guka ndukamake,
tugakuihuriria ihiu muthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia utuku o guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Ririkana ino ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyaniria kĩroto gĩaku, na ota mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Tugicokereria na ikereka ria muthia ria mutamburuko wa mohoro arimi a ng'ombe cia iria kaunti-ini ya Kiambu ni matanyitwo kugunĩka uteithio wa kĩgĩna kuma kuri thirikari nene na bengi nene ya thĩ. Ikinya rĩrĩa kana nĩrĩkwandandũra ũrĩmi wa iria nĩguo gũthondeka mĩeke ya mawĩra kuri mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Thothaitĩ rũhonge rwa biacara nini mũndũ gwĩtwo Susan Auma augĩte atĩ niwe kana nĩ worekereirie ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya icera rĩake Thothaitĩ-inĩ cia arĩmi cia iria kũrĩa mwena wa Ndumberi, twarĩa twamenyirio thĩinĩ wa riboti ĩno. Itemi-inĩ rĩa gũthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nene nĩ yanĩrĩire mĩbango ya gũthomithia arũgamĩrĩri a Thothaitĩ cia arĩmi makĩria rũhonge-inĩ rwa iria. Akiaria arĩ mwena wa Limuru thutha wa gũcerera arĩa makoretwo magĩthomithio, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Thothaitĩ Susan Auma nĩ ahithũrĩtie atĩ thengia wa gĩthomo thirikari ĩnyitanĩire na bengi ya thĩ nĩ igĩte kĩgĩna gĩa kũhũra njeki Thothaitĩ icio. We're here to train them and enhance their competitiveness so that then the clusters can grow, expand and create jobs to young people. So the main objective behind the KJET projects is to build the competitiveness of our enterprises so that then they start appreciating growth. They move from micro to small and eventually to medium size level where we can create more sustainable jobs. I would say that Limuru Dairy, the factory here, I'll put it at a level of medium size. But then we also want to enhance the clusters that are being served by this particular ecosystem. Oho nĩ atatĩrithĩtie atĩ nĩ megũkorwo makĩrora mĩhĩnga ĩrĩa ĩhutagia biacara nini guothe bũrũri-inĩ nĩguo kũmũrĩkwo werũ. The clusters will have an opportunity also, most of them to access funding through the co-investment. The chair today has told us on where they are and what they need so that they can access the global market. For example, they said they had a market demand in Qatar, but then there's some machinery which they're lacking. So those are some of the support that we look forward also to give them to clusters so that then they can increase their production. As they enhance their production, they diversify their products through value addition, and then of course they access market. Nĩ ikinya rĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ arũgamĩrĩri a Thothaitĩ cia Limuru na Ndumberi Dairy kuria matarĩirie matanya mao harĩ gũtacũkia makinya ma wandandũku. Ona arĩmi matitigĩtwo na thutha gũkũ magĩtarĩria gĩkeno kĩao kumana na mũbango ũcio. Tũkarutwo njĩra njega ya customer care, and we believe by so doing tũkũhota na kũ-encourage arĩmi aitũ gũkĩrehe iria rĩingĩ, and once that is done we will be able to engage or to employ more youthful members of staff. Tumeanza masomo from kutoka venye unaweza anzisha biashara, venye unaweza fanya innovation, venye unaweza chunga finance zako. At the end of the day tutafaidika kama society. Mũbango ũcio tanyĩtwo gũkorwo ũgĩtwarithio na mbere guothe bũrũri-inĩ. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Akenya aingĩ no mathiĩte na mbere na kũgirĩka mĩciĩ kumana na ndwari itiganĩte thutha wa aingĩ ao kũremwo nĩ kwĩrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigitani na iria irekanĩte gũthiĩ na mbere na gũkorwo ciambatĩrĩte hĩndĩ ya ũheani wa motungata matarĩ marĩhi ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kanitha wa JCM mwena wa Rũirũ. Anyiti itemi nĩ morĩtie thirikari kũmũrĩka ũheani wa motungata mau kuona Akenya aingĩ nĩ maratangĩka.
nĩ raini ndaya cia Kenya magetha motungata ma ũrigiti ũtarĩ marĩhi kanitha-inĩ wa JCM mwena wa Ruiru thutha wa kũnyarirĩkĩra mĩciĩ-inĩ na ndwari itiganĩte, aingĩ makiuga makoretwo matekũhota kũrũgamĩrĩra ũrigiti wao thutha wa mũtũrĩre kũritũha. Kũringana na arĩa magunĩkĩte na motungata maya matarĩ marĩhi, mũtaratara mwerũ wa ũrigiti wacio ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene. Andũ aingĩ nĩ arwaru gũkũ mũno, ona ũngĩrora andũ angĩ nĩ ciothe na angĩ mena mathĩna maingĩ mũno, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani tondũ ũrĩa bishop ekĩte nĩ megũtuĩka gũteithĩka na mone maũndũ mega. Ona mũndũ aga ndawa erwo athiĩ akagũre, bora nĩona ndagĩtarĩ na amwĩra atĩ ũrĩa gwĩka na ona mũrimũ wake nĩ wonwo, koguo rĩu hau gatirĩ thĩna, Ngai hamwe na ithuĩ. Tana rĩakwa kũrĩ thirikari rĩgiĩ maũndũ maya ma SHA nĩ mahote gũkinyĩra nginya arĩa matoĩ nginya meke kĩndũ gĩtagwo gũkinyĩra andũ kũrĩa matware gĩthomo nginya mĩta-inĩ, tondũ kũrĩ mũndũ ũtoĩ nginya SHA nĩ kuga atĩa, ũrĩa ũngĩ ona atoĩ angĩambĩrĩria process gũkorwo thirikari no ĩhote kũingĩra matũũra-inĩ thĩinĩ biũ, meke kĩndũ ndiũka nĩ ĩyo ĩtagwo civic education, mathi makĩerimishaga wananchi na nĩ mamakore nginya plot thĩinĩ. Nĩ kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ thirikari ũrĩtio kũmũrĩka ndeto ya ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ, mũthikabu Ben Kamau akiuga ĩno noyo njĩra ya kũhonokia mĩoyo na kũhe Akenya ũhoti wa gũkũria bũrũri wao. Mwĩrĩ othe tũkoretwo tũkĩona ũmũthĩ nĩ tuona andũ mena mathĩna ma diabetes nĩo marĩ aingĩ gũkũ, arĩa mena pressure, na nĩ tũramaka mũno tondũ mũrimũ wa pressure ũranyita nginya andũ anini. Koguo we wĩ mũciĩ ũrona rĩngĩ wĩ mũnini, thiĩ handũ thibitarĩ ũthiĩ ũrorwo, tondũ mũrimũ wa pressure na cukari thikũ ici nĩ iranjia at a very early age. Ũgakora mũndũ na mĩaka 22, 25, 30 nĩ magĩire nginya mathĩna ma pressure na cukari. Arigitani arĩa twaranĩirie nao maugĩte Akenya aingĩ makoretwo makirĩte na mathĩna, na aingĩ macokaga gũthiĩ thibitarĩ thutha wa kwĩhĩrwo nĩ mĩrimũ ya cukari na kũhaica gwa thakame, ĩkĩrĩkana nĩ ongererekete na gĩkĩro kĩnene makĩria. Na ũma nĩ atĩ andũ arĩa othe marathiĩ magĩthondekagwo, wamũria gĩtũmi kĩa akorwo atathiĩte thibitarĩ, rĩngĩ arakwĩra arathiĩ SHA yake ndĩraruta wĩra, kana mathĩna ma ũrigiti, kana ndarĩ mbeca cia kũrigitwo. Rĩrĩa aigua gũkũ nĩ kuoka mandagĩtarĩ marathondeka na tũhũ, mũndũ ũcio rĩu akahota gũka na akahota kũrigitwo. Ũguo thirikari ingĩhota kũrorera Mũkenya maũndũ make makoniĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, and more so nĩ tuona kũrĩ na mathĩna maingĩ mũno, and especially mathĩna ma cancer. Thirikari ingĩhota kũhũthia ũrĩa andũ aya megũthondekwo na andũ arĩa mekũrigitwo, ĩcoke ĩconcide atumia na athuri arĩa maciarĩte ciana ina condition ya cerebral palsy na autism, tondũ twakora condition ĩyo nĩ it's a lifetime condition, no aciari acio marauga o matithaitagĩrwo kana magakorwo makĩrorwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Aruti wĩra magana merũ rũhonge-inĩ rwa ũgendi na mĩkawa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mamũkĩrĩte mathomo na makũheo marũa nĩguo mahote kũgacĩrithia wĩra wao hamwe na kwandandũra mĩeke yao rũhonge-inĩ rũrũ. Mathomo maya makinyanĩirio nĩ rũhonge rwa kĩgĩna kĩa ũgendi kana Tourism Fund rũnyitanĩire na nyiti itemi kũrĩa arũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rũrũ meharĩirie umithio na kũgacĩrithia ũtũũrĩre wa mbeũ njĩthĩ. Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyandarua nĩkuo gĩkundi kĩa aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa mĩkawa na ũgendi makoretwo magĩthoma marĩ na itanya rĩa kũmanora nĩgetha mahote kũgacĩrithia motungata marĩa maheanaga. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana marũa kũrĩ arutwo aya, maugĩte nĩ gĩthomo kĩu nĩ kĩmongereire ũũgĩ makĩria ũrĩa ũkũmateithia kwandandũra mĩeke yao ya mawĩra. Whenever you go to a hotel,